Inoro TV. Thank you so much. Murega, Alice Nyaga, Inoro TV. Thank you so much. Wangui wa Moga, Commercial Department. Thank you so much, Mama Kofi. Praise God. Esther Kimani, Viusasa. Asante sana, Viusasa, tuko huko sana. Gashohe Mboro, Front Office. Asante sana. Mavenge Mwangi, Security Department. Asante sana. Na kwa hivyo tunakaaga na huyu hapa mama yetu wa miaka mingi sana. Tunasemaga ni wetu hata kama ni kama hatuko na yeye kwa sasa. Tuko na nyinyi. Atetikana ngonao. Na ni othikagiriria tondu ramaigua. Ni njitagwo Penina Muthoni wa Mbugua. Wakwene PM wa Bete Mam. Na titigana kuga ya andu angi ndiraigite oro uguo twina muturi. Inoro rikoragwo ngoro-ini yakwa. Na wega uria wothe kuga ringi wega uria wothe onyumaga thutha nie Muthoni wa Mbugua ndaurutire ku ino muno. Na by the way ndenda gucoka ndirekora we. Thank you so much. Haya, unaitwa nani? Shogun. Bwana sifiwe. Njitagwo Joy wa Macharia. Nditagagira mitambo-ini Inoro FM thiini wa tabarĩra ya kũihũria. Nĩ mũthikagĩria mũgithi? Aya mũrathime mũturi nĩ menda wakwa. Thank ndamugeithia mũriega. Tumukumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu uroka. Praise God. Nisalimie biko munaniona gedi shimuriganĩtie nake muri yake high five.
nyita guoko gwake murore maitho-ini mwegeke riu utungatĩria nĩ marathaka kanitha amarĩtwo njĩtagwo Njomo wa Nyathira oro mũthenya kuma thaa 8 nginya thaa 10 akũrehera tabarĩra ya kũihũria twĩna Joy wa Macharia niĩ ndigagĩrĩra atĩ mũturi ndanahagũrwo nĩ Joy. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo, tũgeithanie ngeithi cia rĩera-inĩ. Njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi, Ndeithi nĩ baba. Monday nginya Friday kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho tũgathĩrĩrĩka, narĩo mũthenya wa Jumataira tũkahutia mũndũ twĩna Mankush. Ndungata Ngai mũturi wa Mũirũ, God bless you and congratulations to you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde nĩ wa Mbũgua. Mbũgua nĩ baba, ithuĩ tũrutaga wĩra gũkũ kwa Inoro Monday nginya Friday kuma thaa 4 nginya thaa 7 tabarĩra yathĩrĩrĩka. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Niĩ na niĩ kũrĩa ngoragwo na ngobia 3. Ngobia ya mbere ndĩmũrehagĩra gĩbindi gĩtagwo Mwĩgangaro kuma Monday to Friday twĩna DJ Smiles na Ses. Ngobia ya kerĩ ngoragwo thĩrĩrĩka ndĩ mũrĩu mũno njĩtagwo Gĩkonyore, na ngobia ya gatatũ nĩ ngoragwo ndĩ mũnini wa producer wa kũrehe show ya Mũgithi wa Joy wa Macharia nĩ ngatho mũturi wa Mũirũ. Congratulations sir. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nombe mwamũkĩre ngeithi ndatumwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Mwacamũkĩra Ng'ang'a wa Njoroge no ũrathogathaga mohoro kũrĩa kwa Inoro FM na nĩ anjĩrire ndoka ndĩmũgeithie. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 34 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kajiado. Kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Karen njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Rĩu ndakinya harĩa anene akwa na no nginyagia thiĩ kahora na Mwathani andeithie na moderator ũhoere nĩgetha ndoima haha nyongererwo kanyamũ. Ũyũ nĩ mũnene wakwa, mũnene wa transport kũrĩa kwa Royal Media. Geithania. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Njĩtagwo Peter Mbũrũ. Ũguo waigua nĩ rũgamĩrĩire transport ngatigĩrĩra matangatho mothe Kenya othe nĩ mamũkinyĩra, Royal Media yothe, ibindi ciothe nĩ ciamũkinyĩra mũkwenda. Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ mũthenya mũnene kũrĩa mũturi atungataga, niĩ ndĩ o ndungata nini kũu, he mũndũ njĩtaga mũnene anga nĩ team leader na no gwĩtĩkĩra ĩndĩ maũndũ maitũ nginya gũka gũkũ ona tũngĩaga kũrĩa mũndũ ũyũ nĩ ũroraga maũndũ maitũ. Ũyũ rĩu Geithania. Praise God. Kwa majina ni Owenga Philip na I think niko hapa tukisema Muturi, congratulations, and we are happy to have a pastor among us. Reverend among us. Rĩu nĩ mũtungatĩri nĩ ũrĩhoyagĩrwo. Thengiũ mũno. Aya ũyũ nĩwe njĩtaga mũnene wakwa na no ũkũigua nĩ ekũgarũra. Rĩu ndĩ rungu rwa anene akwa aya ndĩ mwathĩki amu mũndũ gwathĩka nĩkĩ? Thengiũ Ngai. Praise God. Team leader. Murega inyuothe. Ndona moderator Right Reverend Thego na moderator wa parish Mũturi wa Mũirũ, congratulations na shirika rĩa othe megũkũ tumsifu Yesu Kristo. Kũrĩa gwitũ gwa Seventh Day tugaga Maranatha na inyuĩ mũkauga Yesu iwaja. Ndauga Maranatha mũkauga? Haya, Maranatha. Very good. Njĩtagwo Jeff Kuria, memerekagia kwa Inoro rũcinĩ tene, nĩ ndĩmũrehagĩra ateti magoka makamwĩra ndeto iria mũrenda kũigua na iria mũtarenda kũigua. Ũguo tumana Nyoks ndiramenya harĩa amba gũthiĩ, no nĩtuoka nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Hĩndĩ mũnene waku hakuhĩ no ngagĩkorwo na maũndũ maingĩ ma kwaria. Ũguo ngũkũi nguoya kanya gaka
ngaribithie Fred Afune. Fred Afune niwe munene witu ithuothe na ndaiguaga Gikuyu no nĩaiguaga Gikuyu no ndangĩhota kwaria ũguo mũgĩtũhoere twakiuma haha tuongerekanye mũgĩthiĩ mũtũrokĩona tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku kidogo. Karibu sana Fred. Mwathani egocwo. Mwathani egocwo. Jetagwa Fred Afune. These are my kids. This one, since we have, Inoro is 21 years, 22 years old. Tulianza na huyu alikataa kununua kichana. Na huyu sasa amekataa kununua hii kitu ya kunyoa ndevu. Na ni vijana wangu wote. Na huyu Mutungati. Okay. Mutungati every time nakutana naye kodi nauliza are the sheep okay? Anasema kondoo ziko sawa. I am very proud of him. I congratulate him. There was no way I was going to miss this. This is massive for Royal Media Services, and I would like the church, on behalf of the chairman, Dr. S.K. Macharia, Mrs. Macharia is out of the country. They would have loved to be here today, and Wachira Waruru. Niwaambie asanteni sana kutupatia huyu mchungaji. Sasa tutakuwa tuna church yetu hapo kwa ofisi, lakini naona ile language mnaongea hapa tutajaribu juu tuko na station mingi na zinaongea lugha tofauti tofauti, but I'm really happy to be here and congratulations boss. Asanteni sana kanisa. Hapa si mambo, sitasema mambo mingi. Sitasema acha. Okay. Sawa. Asanteni sana. Thank you. Kama mmesimama tu hapo, mchungaji niruhusu chairman wa hapa akuje. Sijui ni mawe 3 tunanunua hapa kwa sababu tunaona ndio mnajenga. Kwa hivyo kusema Mungu abariki kazi. Thank you so much and God bless you. Thank you very much. Let's appreciate them all. Yes. Hao lazima tungewapatia nafasi kiasi kwa sababu